Atongoria atatu aria ni hamwe na uria wari mubunge wa Starehe Maina Kamanda, mubunge wa Nyeri tauni wa Mbogo wa Ngũnjiri, hamwe na uria wari muikariri giti wa kiama kia Jubilee David Murathe, ni mokirirwo na njira nene makirikana ati ni magaire munini wa President William Ruto gitio na ati mari na mibango ya guthararia kioneki giake gia gukahuranira giturwa kia president mwaka-ini wa 2022. No uria tutegwitikira ni gutuika ati andu amwe meugite hamwe magitongorio ni Maina Kamanda na Murathe na mwanake ungi munini urokire mwena wa Jubilee haha wa kuma Nyeri witagwo Ngũnjiri wa Mbogo kwagira ofisi ya munini wa munene wa bururi gitio tondu ngithie kwa mundu tuike ni urahe muthuri gitio na ni uraima mutumia wake gitio. Mutongoria wa mwahu uria uranyita Ruto mbaru ni we Njũgũ na Wainaina akiuga ati hari na bata atongoria ya gutia munini wa mutongoria wa bururi. Tukwenda thayu, tutikwenda mundu ukuga mundu uri ungi ni muru na kiria turoria ni ati kuratwika Ruto ni muici. Tukoria hindi atwa campaignaga 2013 2017 matigerehaga miario iyo ni miario ingirehe ngui bururi-ini na ni miario ingituma nginya ithuĩ andu anini aria turageria kwiyaka in business and in other field tutwike affected. Ndeto ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri munene wa mwahu ũyũ kaunti-inĩ ya Laikipia Phyllis Maina. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Wanjirũ wa Mwangi.